Kanini dakari ya gezeri sabina, garigua tenye mage kwa matari magezeri. Na duwaya, kama kire ya gadagari. Ona dakiri za kuo. Arge kuyukiri yuri mumuno. Mudugu tu na hira mwana sema niya. Kana mwana araneria. Yo na tutile tu araneria to duwa jizu sabina anjele tenye ya kuduwa la. Na ginya zimu ya kwa doya ga. Kora kwe bise. Mudugu ya zimu ya kwa neka nini kega. Na gayara okuradhi. Maneka guwa mura ga. Okay. Kadogo kazuri. Wae, kai wage dhaka. Nika wika kia kanya mwa. Onaribu wa nwanga katari Kenya. Kana kuserera kuko? Atile kajerera no konaga nabaya kwa kaka ikia kedu. Kwa wana ihenya mwa. Ona mweri suwele ufuga ke jike ilie. Nake ono senudu mwega? No Sabina. Nuhona Sabina. Nadirari ya dejuvazimo ya kwa eke lile bise. Wamu horera ebise. No dakere yudu. Na todo we soso azimio re no ria nyonetio kirugama na raira muno guko social media na kundu gutiganite ri andu ya azimio nyitagirira ni mokire through ona ni murwaru ona tiga kanini kega gutiri unge ayange na maikiri unginya video ciakwa gutiri wa ndeithirie o kana o ona o na nduraga numa gu iguru riao nge awa gweta kurumwo ri kuona ugikara githurai na population ira nyingi guku ri ni agikuna makiri andu a UDA ni tumagira turi kokoretwo kigerera guku ukire wa Azimio we majority ni amwe na uri ungi ni ngeragira maingi tondu kuri mokaga haria tiga ni ndona ndiroho ju makangwa tene makuhura ngamera moko ditigite gicagi kaiwangi thaka turanurana tango manathomi niona magetigira ungimenya koni mutimia mupore ukoragwo haria haria dangire kiria kivanda kingiri githari lakini mini moto wakuote wa bali nirwa krokiana na mundu gudi kwa gudi yeni mundu arugamitie roli na kauga ni agukinyatha vuria ndorome kai twahuranire tukirorerwo we ni kugora naka naka hurani vathi akaguithia mitungire ha hathambagirindo ati ka supportaga Raila iuriraga maitho ta Raila ndugikirithio magego niguo jiragwo garumu garumu ngamwira niona magego maya makwa mena miaka 52 kanwa 56 makumena igana ningi wina miaka thate utigitie igana wathimurage makagwa ni kiu wathimurage makagwa ni Kai wage thaka monaga ta monanire irio na ngima ni kwanso nguithie ndaga na ngoria terere Raila re to beto rekie horo Azimio ri Raila re ni muri mwasemania nake kana Sabina washege Sabina ni twasemanitie we yakijita kuria kundu kuria kwa gathogo o hinde ya campaign akijira ni aguka kunjakira haha na ngurire indo ndikire ndamuona Legia kehurira kijuria tiriri unataka pesa ngapi ngimwira ori mweri wa 11 mweri tu ediwanu ndoire thimu ringi na rĩu tondũ mũndũ ũgwĩtwo maitũ wa akaunti etagwo maitũ wa kũrĩa akaunti ya Mũrang'a nĩguo aragĩtagwo na thaa ici akĩrĩ nominated tondũ nĩ egũkuona rĩ ne ici nĩ kamera rĩ ũtangĩmwarĩria haha mũgeithie ũmwĩre kaũndũ ona nyona ndiramwĩtigĩra tondũ nĩ kĩrĩkanĩro twarĩkanĩire ndĩmwĩre ũũ amenyage ũũ kĩrĩkanĩro nĩ thirĩ nanjĩrĩire mbere ya mũingĩ wa gathagu marĩ aingĩ anjĩrĩire mbere ya mũingĩ na ngai arĩ ho koguo amenyage kĩrĩkanĩro nĩ thirĩ ahingĩ ũrĩa twarĩkanĩire na ndiretigĩra nĩkĩo ndauga nĩ anjĩrĩire onake akĩwĩciogopangi ona jua ũngĩenda kũmwĩra atĩa hihi Ngĩenda kũmwĩra atĩrĩrĩ nĩ mũtumia mwega wa njirũ nĩwona na nĩonekaga nĩ hakiri theri no rĩrĩ ta nĩ ahingagia irĩkanĩro
kirekaniro na riri agatiga tamakakirega kuya thimu muhe thimiwa itanage bice ah drama kinya muno kwanja gari kana ni aracagurirwo nominated senator takoe bice baigwa ni makemagurwo ai kuria bunge agitoketa agurwo tondu ni ariganagirwo ni uri anjirire nduri utura njiro nawe akere ndwara uga ona akwenda gwikwa ni wangomwe muhake niwe lakini direnda ade he uri anjirire.